Muthiuni ma ikaria ya itura ria Kongo njuki-ini kaunti-ini ya Kirinyaga maiyuire gikeno thutha wa ihinda iraya ria wetereri wa gutambirio hinya wa thitima gukinyanira riu ni maingatite nduma micii-ini yao. Kuringana na aikari, kwa ihinda iraya makoretwo nduma-ini kumana na wagi wa thitima itura-ini riri, na ona riria megubatara mwaki wa thitima marohaga thabari ndaya. Kuna wei ona wa kuiya ng'ombe ikathinjirwo bu migunda, ng'ombe citu ikaruto ciugo na ikathinjwa, tukakora mburi ni ithire ona nguku tukakora ciugo ni njie no tutirari turakorwo kunu nduma-ini. Ici thitima ni igututeithia tondu ciana citu ciana ikoragwo ni irabewa umwaka na nigetha mathii gwika riu bandu bagikana gwatira kana thina wa thitima ni gukorwo ikuna ni tugwa ni maendeleo. Ndumeyo iracungiriria ciiko cia wici wa mahiu, na kuringana na mubunge Gicimu Githinji ni ati micii makiria ma 50 ni amukirite utheri wa thitima, tabarira iria ikoretwo igitwarithio na mbere matura-ini mothe ma gicugu. Mheshimiwa aturirikane murimo uria turenda transformer, na nigetha transformer yagia ni gututeithia nigetha thitima iria twekiritwo nika cia twikiri kuraya nigetha tugie na thitima tubote kuona. Hiyo yenyu nitafuatilia project yenu itoke pande ile separately, so cio imenjitiri nigetha makiuma guku mutigwe ndamubenia ni onya ndakwaria uma. Aikari hamwe noguo maugite itura riri ni rikugacira hari uthii wa na mbere na mahote gwikuria. Security gukorwo itaithondu mici yothe angikwa miaka nui na kwina andu megucoka marute nginya kimuri baunja iki mwaki baunja kimurikage na nginya ng'ombe ni ciaku uria uri magari wona no wikire thitima bau nigetha imoka makoneka gokuraya. Ndinangagira matena na kibanga wakwa ni ta kurithia nguku, ni ngubata kurithia nguku, ni ngubata kuthira ng'ombe na macini. Riu thitima icukite gwitu turi gutuna ikeno kingi muno. Ngiribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njuguna.